Uteti wigii uramati wa maai thiini wa kaunti ya Murang'a riu ni utonyete nginyagia mbunge-ini ya kaunti iyo, na thiini wa giikaro kia umuthi gia kwaririria riendekithia ria watho wa urugamiriri wa maai ni kugiire na ndũgamano na ngayũkano hiũ, no muthia mcas aria makoretwo makiunyita mbaru watho ucio mauhitukie na githuri. Kihumo kinene kia ngurani gatagati ka mcas kiumanite na micemanio iria iratafanirio thiini wa icigo ciothe cia ubunge, na kuria muingi waheirwo kanya ga kuheana mendekithia mao hari watho ucio, ona gutuika muingi ni wonanirie kwaga kuiganira na mendekithia macio na makiheana woni wao wa uria mangienda, indi gikundi kia mcas aria maraunyita mbaru magiteaniria woni wa muingi. I wish that this committee can come clean and tell this house why they want to dissent. Let's think about that mother. Let's think about that child. Let's think about that Wanjiko. Mamwe ma mendekithia thiini wa watho ucio ni ati thirikari ya kaunti ya Murang'a niyo irikoragwo nyene maai mothe maria mari thiini wa kaunti, na ningi nuthu ya kigina kiria kirirogotagwo ni kambuni cia maai kirinengeragwo thirikari iyo. Maya ari mamwe ma maria marakaritie muingi. Biru iyo ri mamecokie na gukwe muingi tondu ithuĩ nĩtwamiregire na matigane na ũhoro wa maai wa biru ya maai, matigane nayo. Maai mareke maikare ũrĩa maikarĩte tondu matiratũthumbũra ithuĩ twĩ muingi wa Murang'a. Giikaro-ini kia muthenya wa ira miario miruru ni iracenjanirio gatagati ka mcas mbunge-ini ya kaunti, na kuragia na ũhoro wa ati amwe a mcas maya gukorwo ni mahakitwo niguo kuhitukia watho ucio, na mcas 20 mararegana na mendekithia ma watho guthomo rita ria keri, guku 22 makiregana na mendekithia ma muingi na kuga watho ucio uhetukio. Maundu maria kaunti ikite guti undu no umwe urikiriire ona umwe. Maundu maria mothe yoete ti maundu makoretwo magitukenia, na ithu tukiuga tondu ithu twirihagira maai ta Wanjiko a mathioya, tukiuga maai matikuoyo ni kaunti. Ngiribotera mutaburuko wa mohoro ma Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri.